Thutha wa kũmũrĩka kĩgirĩko gĩa cũcũ ũmwe ũrĩa ũraiyĩtwo ng'ombe igĩrĩ cia gũkama na gũthĩnjĩrwo gĩthaka-inĩ mwena wa Huho-inĩ, aikari maratacũkirie makinya ma gwethana na aici arĩa makoretwo makĩmanyamaria, kũrĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ maobanĩirie aici erĩ arĩa moima na buraithi na mĩkanda ya kuoha ng'ombe gatagatĩ-inĩ ka matharaita mangĩ. Nĩ ndĩrairwo ng'ombe igĩrĩ na njaũ yacio nĩ njega mũno, na aici acio maingĩrire na amwe marũgaga ta andũ angĩ makarũga rũthingo tondũ nĩ njirigĩte, na ndĩrathĩnĩka mũno tondũ hau nĩho ndĩronaga ciringi nĩ ta ciumia igĩrĩ rĩu ihĩtũkĩte, na ndĩrathĩnĩka mũno tondũ rĩu ndirĩ na gĩa kũrĩa kana kũnyua, nĩ kũhoya. Koguo ng'ombe icio ciakwa ingĩoneka no ngene mũno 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 mũno. Mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ anyitirwo nĩ mũingĩ no mũrunawe nĩ ahotire gwĩthara, kũrĩ ũrĩa ũnyitĩkanire ahotire gũtarĩria arĩa maiyaga nao, na hau mũingĩ watwarwo nginyagia mwena wa Thubukia kũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩkuo mendagia mahiũ ma ũici, na mũirĩtu ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩwe ũkoretwo ũkĩgũra nyama cia ng'ombe ici aikio ngono. Na tukapata wawili, mmoja tulishika, mwingine akapotea. Lakini hata huyu alipotea, nilikuwa nimemtandika panga ya mabega, lakini alipotea. Sasa nilikuwa naomba jameni, hii watoto wetu tutawafanya nini? Hizi ng'ombe zetu tutakuwa tukipeleka wapi? Sababu hawa watu wakishikwa wanawashiriwa. Na tena wakati tulienda Subukia tulidanganywa ati ng'ombe iko Nyahururu. Kuja Nyahururu hatukuipata. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ aikari arĩa maiyĩtwo ng'ombe na mbũri ciao mekinyirie ceceni-inĩ ya borithi ya Rũcũngwa marĩ na mwĩhoko thutha wa ũthuthuria ũyũ nĩmekuona kĩhoto kĩao. Aici nĩ manyitirwo me gũkũ Rũcũngwa police station, na rĩu mwanake ũmwe ho na mũirĩtu ũrĩa ũnyitĩtwo atĩ ũrĩa ũiyagĩrwo agĩtwaragĩrwo nĩ mũhiki mũnini mũno, nao maraiya ng'ombe cia andũ arĩa akũrũ, andũ a ndigwa arĩa matarahota kumagara. Ũguo no tũhoe thirikari itũ tũteithĩrĩirio, nĩ tũcoketie ngatho tondũ MCA witũ arĩ gũkũ, MCA wa Chuka nĩ okire nĩ ũndũ wa gwĩtĩka mbu. Ũguo nĩ tũrahoya thirikari ĩhe thigari citũ ngari cia gũthiaga patrol nĩgetha makahotaga kũhota gũkorwo magĩthiũrũrũka ũtukũ nĩgetha mahote gũtũteithĩrĩria, tondũ rĩu gũkinyĩte handũ nginya aciari aitũ matirakoma, mararara meiguĩte nĩ ũrĩa mena guoya wa ũtukũ ũcio, nĩ ũrĩa mararara makĩiywo. Ũthuthuria wa gwethana na ekũĩrwo acio angĩ arĩa makuruhanĩtio na ũici ũyũ nĩ wambĩkĩtwo, aikari makĩũria maabithaa aya matigĩrĩre gĩkundi gĩkĩ kĩa ekinaĩ aya nĩ kĩahukio. Naomba serikali yetu itusaidie hawa wezi na isaidie hii askari ya hapa Karoga. Hii askari wetu wa Karoga ni wazuri sana, lakini hawana gari, hawana hata pikipiki. Kwani hii serikali yetu itakuwa ikitusaidia na nini? Saa hii tumesumbukana na hawa, tumeomba magari saa wenyewe, tulienda na pikipiki. Hii ni askari ya aina gani? Na rĩrĩa ndoka gũkũ nĩ ndakora mũirĩtu mũnini mũno ũrĩa ng'ombe ciaiywo na mbũri itwaragwo kũrĩa Thubukia, na mwanake ũrĩa watũhe rũgano mauma nake hau atwĩra kinya nĩ aiyĩte ng'ombe ya guka wao na aramĩendirie 7,000. Koguo mũirĩtu ũyũ wa Thubukia rĩ, kũu ng'ombe ciaiywo ciothe nĩkuo itwaragwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rũcũngwa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.